Umwe wa arangiri ni atariirie uria mikora iyo ihithukiire githii kiu na thutha wa kubunja thito ya kahua yafokera makiria ma ngunia 20 ngari-ini iria mauma nayo. Marerikana ni maiguirwo makihura thimu magitia ngari ingi, no murangiri umwe auga mbu na muingi waumira gwitika mbu undu uria ucungiriirie mikora iyo gwithara. Mangora Malaysia 5 na manyita mandwara kwi Osimeni uria ungituma nake wa keri na mathie matwobaniria bandu irima-ini rimwe moka matucuna thimu na kiria mundu uma nakio kiothe mubuko twatunywo na nginya matoci ma wiri-ini mathie namo. Mundu umwe ni abotire kwiyobora kanua tondu tukwobetwo nginya kanua eyobora kanua augiriria na cio ni imba cia nja cioka. Nikapigia OCS simu by Christine na tukakuja na askari na tukakuta tayari kahawa imeenda. Oho mikora iyo ni ifujire wabici ya murugamiriri wa githii kiu na gukua mashini yake ya wira. Na maruta laptop na matiga manyandikira ibuku riakwa ni skundi ya Matiang'i skundi. MC wa gicigo giki Kamau wa Murango ni acakaite giko giki akiuga arimi a kahua makoretwo makihinyiririka na uo akoria maabitha a borithi maheanwo niguo magacirithia ugitiri ithii-ini cia kahua. Na tondu kabwani kagite mbia atiri yo nginya o factory therikari yo nginya migonde-ini ngenda kuga atiriri ibinde ni kinyu riu aria mararora ugitiri windo cia muingi makoro riu makimenya uria mekuthina mekugitira makiria ni undu tutingitikiria ukoragwo kabwa kari yo wiki ino gakiyo wiki ino gakiyo wiki engi. Githii giki ni gia gatatu kuiywo kahua hinda-ini ria mweri umwe gicigo-ini giki ona thutha wa commissioner wa gicigo gia gatagati wa bururi kuga ni mekuheana ugitiri ithii-ini cia kahua. Handu-ini ha Inooro TV, rito riakwa ni Mwangi wa Maina.